Tuko mothe tuli OJ headquarters na turako tukihost mundu etagwo Kamuthamaki. Twagweta Kamuthamaki ukadika na rwimbo ruria rukorwo hakiri-ini njitagwo Kamuthamaki atuhutirie hanini na nigetha akorwo akigweta korwo te jamba Hende mwega muno. Wauga tuine. No nginya hutie rwimbo ru tondu andu macambiki aku ungigweta Kamuthamaki no nginya njitagwo Kamuthamaki tuthii na mbere. Na hamwe rende bacara ciana ciakwa cie maguru ngirumio numagio nacio nyendaga gukwariria ni ndiguoya wahiki atacariria Gikuyu Githungu nikindicaga. Githungu no kiragutica kana ni uthiite cukuru? Man kindica muno tiathomire muno. Ni nawe kiragwo talent nayo ni kihotaga ni huraga kithomo. Nĩ Ngai maundu mothe. Karibu sana Kikuyu Vibes. Tukoretwo twikuona kuria ng'enda-ini na ni wautaira mwega by the way. Thank you muno. Nĩ Ngai. Ndendo gathie macambiki aku haria aria a Kikuyu Vibes makorwo magirira na kuria makorwo magikurumira handu wothe wathire wigwete no magaithie. Ni mwiroreri wa Kikuyu Vibes njitagwo Joshua Kamuthamaki na njugaga no Ngai woma. Na mwirori wothe wa Kikuyu Vibes wigue wi mucii na Ngai akorathime muno ni gutwirораgira ona we fan wakwa wi hau kire tungikorwo no guthie gutuforo haria uguo haria TikTok ya Kikuyu Vibes ugathie uguo ukahihinya kanyamu kau ga foro hau uguo Kamuthamaki ukahituka uguo tugakorwo twikite maundu macio na kigwa mwirori wa Kikuyu Vibes kindu gia bata muno ni guthie tunyitaniriire Kamuthamaki industry ni ya mugithi ndeka mathabu no ngorathi kunina ta miaka ino uguo kana ni migaige ni ndone itandatu no nyimbo ndukiru cia mbere ndwakirutite nyimbo ndaruta kindu 3 years ago ndarukanie ni mathabu makwa ni mako ndikuhiraga muno industry ragutwara atia ti njuru tutige complain Ngai ni athia tuteithitie no njindo kinjira kumwambiria industry ya mugithire ni njui ni gukorwo na challenges nyingi muno na ni hotete gukorwo ukicihota na tungirora uguo kwendo mambagiriria miaka iyo no akorwo ni marathi magwite no we ntrona growth secret yaku ya growth in wa music re nike let the river flow don't force reke maundu metware na ihinda ria Ngai ria kinya ri maundu ni gwitwara metwaraga wega uria mabatie tondu tungiuga ati ni kwirutaniria muno tondu ona tene kwina ingi muno merutanagiria megukwo uguo ona makiria itu no gakora ni ihinda ria ritakinyite na no igukinya so ni ndingiuga ati hena thiri ngo nayo no kwihoka Ngai rugendo-ini na gutarode muthingu na kurekereria maica akigo kwihoka Ngai na kuhura maica free no tie uthie twathire no githio ni ndiendete utheri muingi no njiro kinji atiri ni rutite nyimbo na kabamai ni rwimbo ni hakwa ingiuga ni ndirwendete makiria na ndenda ukorwo ukituhutiria rwimbo ruu coke turio kaundu kanini kegie rwimbo ruu kunywa mucuba nyinuke ndi muriu kabatu ni rugaga muthuri we wendo warimu wakuita kenda ringi muiretu uyu ici ciaku ngari okuru muiretu uyu reke ici ciume nene rwimbo ruu ri ni njuragia rwimbo mundu haria muinite ri ni from experience na Kamuthamaki ndenda ukorwo ri haha nigetha utie uthie uguo thiete riu nero nje rwimbo ruu ri ni from experience kana ni rugano rwa mundu ni art ngiuga 70% was art na no njugire uguo ni art ugakorwo ukaimagine riu icio ingi thateti uguo ukaigua undu uhoro uguo geka atia ni tuonete ukiamukirwo muno ni macambiki ndenda ukorwo ukinjira wendo uria ukoragwo wonetio ta ndona guku andu ningi muno magwetereire uiguaga ati ukiingira ukona andu macambiki magwetereire ati andu icio maumite okuria maumite guka guthikiria nyimbo ciako njoyaga iyo achievement na nganyiha muno Ngai agatugira na ngamenya atiriri he kindu gitagwo gradual growth gukora gwa kahora ugakora you are improving as the days goes by so ningenaga na ngakorwo bado ndirio na motisha ta motivation ya kuwaka hard niguo hindi wengi ucio ngi bado agoka uguo niguo gubataraga ni uhoro ida kuria mix hena mix warutire na igithie wega muno na nituramenya hena muthuri twaikari kiothi uguo ainite rwimbo rwake uguo twa Musaimo wa Njeri na kijira in a way no promote rwimbo ruu
na nigetha nake agithie akiruta video ene gika wega koguo ri no ahotire kumuteithiririo handu rwimbo ruru rukimenyeka andu magithie nake agishoot video no ndekunjira atiri ni munanite na Musaimo tondu kahinda kau no korwo ringi mutirimu ni mucamanite na Musaimo. Honestly tutire twacemania na Musaimo no nie ni god fan wa Musaimo wa Njeri na ona no kuria tangikiririkana he nda mwambeirie ndaci kirabu getagwo Palette haria Maziwa Githurai na ngikena muno so tutire tuonana na Musaimo wa Njeri no ni ndakendire muno tondu actually rwimbo ruu ri ona to be sincere ndio ni rwa Musaimo na ndiarwiguite direct handu rukiinwo ngirwenda actually nyimbo icio cieri rwa cia Kamuthamaki na cia Kamuthamaki na Nyakanduma ti ati ni handu ndathiete ngacigua cia yakiri ati so Papa Toma ni tucemanitie nake na tugikiaria maundu maingi na maundu maingi mega ma gugiuka Musaimo niwe hopefully ni ndireciria mwaka uyu tanathira tugutethana na Musaimo niguo na tukimenyane wega tondu reke ngwire ni twaikarire nake uguo tondu twandu hathi nake njira nake ja mundu okaga na agateithia undu ungi ugoka no amuteithie rwimbo ruru kimenyeka na no ende muikare thi mwari igiri ithatu no ngigibatara no ngutware haria akoragwo tondu handu nigetha ni handu tuthiaga tukaria kahekirira hanini na koguo no akigwo ungikorwo hau na ni ureciria kuina nyimbo cia gatene no wega ningi ugaithia ugacerera athuri aya tondu gitio andu amendagwo gitio na kumatambura no monie nio ndukamaume gitio kiao na ndukoe ugoci wao utwe waku mundu ucio tondu ekengwire nyimbo tugutura tuinaga nyingi na nyingi na nyingi na nyingi na taru no igwa ru Musaimo ni akenine no gitio kiu nikio gibataranagia muno so mundu ugiciria gwika ate hau uguo onie muthuri ucio gitio kana mutumia ucio gitio na gutire no akorirwo nake atari na kiria kiaga ngiaga guthikiriria kwina fununu ndimenyete no kwina fununu there is a new project ijeruri urenda guturehera ri tondu andu manyoteire rwimbo rweru actually nyuma kururikia gushuti umuthi twatinda na producer ucio raigwa kingia so hopefully next week Thursday or Friday nimagakona rwimbo ruu ni akigwa mwirori ingira mwina YouTube ya mundu gitoka Muthamaki next week there is a new song coming expectation citu na mashabiki kire megukure try expect ke nothing but the best tuthie twine ni ngenaga so mashabiki meterere maundu mega ni hana social media ciaku ciothe andu nigetha makorwo magigufollow TikTok njitagwo Kamuthamaki Facebook njitagwo Kamuthamaki no uthie ni follow page yayo TikTok no ni follow YouTube njitagwo Joshua Kamuthamaki Instagram njitagwo Kamuthamaki kuguo no uthie ugwate ukikorwo we hau ni wenda wira kunjitira wira handu we ukenagio ni nie namba yakwa ya thimu ni 0713 775 085 0713 775 085 na bio ni ya wira ti ya maundu mai tuhingire na rwimbo rumwe tukirekiria rya your choice no ni akarwimbo gakwa kau keru karetwo ni ithabu ndiraiganania ria wendo uyu witu ndutithanie nyongerere nyone faida yaguo miaka iri ti minini o ukiria ciakwa bengi yakwa no kuruta wanduire Karimu ni wakinduire mubuo o wendo gakama ithabu rima mainasi tugutwika rata weka mathabu ukamenya miaka iri riu turigananie turi Sorry. Wait, why are you touching me like shit, man, bro? I'm just coming around. Kimberly! Is this not a wet or what? so no akigwo wike mathabu ungiona mundu ucio ni araria mbeca ciaku ri twike atia twike mainasi mo twike arata uguo exactly getokera jawabu na tumwena wao J huko ndo moke pio haya kabisa